For this country to succeed, we must fight corruption. We must all be a nation not of men, but a nation of law. Mutongoria wa bũrũri kwĩrwo makenina kunyitwo mbaru nĩ mũnini wake atĩ bara ya ungumania na ũhũthĩri mũru wa indo cia mũingĩ no ĩgũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria. Speaker wa bunge Justin Muturi kuga ũthuthuria wa mahaki bunge-inĩ nĩ ũgũtabanio. The rights of an accused person should be respected. Kiama kia mawakiri bũrũri-inĩ kumenereria kunyitwo kwa ekwĩrwo mũthia-inĩ wa kiumia makiuga ihoto ciao nĩ iragararwo. Nyitanĩra na ngina wa Waduru agĩkũrehera marĩa ene mĩgũnda ĩrĩa yatuĩkire Murang'a maragerera ona thutha wa mbura gũkia na mĩciĩ yao kũmomoka.